ngirira ngiona ndagitari tararega kunjokeria to ni ndirarira nikyo ararega kunjira ma ngimwira ni ndahorera riu ndagitari ni meacha kulia niambie tu kama mtoto wako hai ndagitari ndararia nani ni ndagiyikire ngirira nginoga ngiurwo ni hinya ngikira Gethitu gathiye ndagitari ngamwira na kusitu nimeacha kulia niambie kama mtoto wangu ako hai Ndiye donire mami witu ndaranjaririria na ndagitari ndaranjaririria na mwana wako haha maitho akurite uguo maitho nginya ngona maema hoiti ndambia kona mabuya gutuika ki brownish na ndahingite ahingurithie maitho ni magiona ndagitari ndaenda kunjira mwana wakwa ni akwiri ngithihe mwana wakwa riu ni uririine ngituria maru ngikoma hau uguo ngikoma irio riri o ngithaithaga ngai gugikinya handu riu ngikira mahoya magithira miario igithira ngikara ngirite ndorete mwana wakwa ndagika ya mwico kindu ta thutha wa mathaa meri ta mathaa ta meri kana one and something niguo mwana wakwa akororire ta kindu gikumuitite immediate omuthenya omuthenya mocari ati thiku mugwanja ndathire ko mugwanja mocari ndathia kuona mwana ngathingera mundu wa mocari ni ndoka kuona mwana na ni mageranirie nani muno ndacokaga kuriera ici thutha-ini ati mageragia mekaga maundu mau mothe nigetha ndiitigire tondu ndathi kuona mwana ngerwo njeterere hanini ndagikoraga mwana wakwa igitwo gatagati wa maiti ingi utangienda kuona no nie mau mothe ndionaga tondu mwira wa ngoro yakwa na uria ndeaga aca mwana ngithiä Kenyatta imu yakwa ndathiaga ndi na ihoya ngai andiokirie mwana na ndathiaga ndanendutirwo mwana ucio ni ndamuhutagia ngeririria na uriko ngai wariukie mwana uyu Murori kai niwe gwatire kirathimoi na kai niwe kite wega gukoragwo ukindeirie ugathikagiriria chano ino chano itari undungi oro wothe na interest ingi oro ciothe zikoragwo muhuro wa riuwa tiga kurutira ngai witu wira guikara hathi gutwirorera na ithu guikara hathi na aria othe mari giikaro giki ni guikurutira ngai wira guchogotha ngai nigetha ngai witu atwira thimire na joke jire aria othe medete kuina mudu othe we hauna ni muini na ringi ni uri na ka challenge ka video ni turaheana video shooting ya like tita free tondu ni ngiri ithano tu woka na ngiri ithano tu gagucutira rwimbo rwaku ugakihota gutungatira ngai 5000 ukahota gutungatira ngai ukuhura namba ya thimu 0704-774-774 shooting ya video ya rwimbo rwaku ngiri ithano peke yake na hamwe na uguo ungienda kuoya video ciaku thiini wa uhiki events mau mothe unona mbeyo ukuhura no video ni 5000 only umuthi mugani witu akiri oro haha mundu ugwitwo Elizabeth na jigwe uguo mucoka muratinda mukiuga ati ndirauga eri eti Elizabeth andu makanjira thondeke ati ni Elizabeth niä tigana na gäkåyå gäakwa niä ndä wa Muranga kamwe karie rä u rä akä haha tå rena rå gano ruitå ngai hä gå tirä å horo må ritå kwa njata kå igua mwana agä kua wä roreire na ningä rä u atä må ndå arathiä ta atä nä kuo o må thenya o må thenya mocarä atä thikå må gwanja ndathire thikå må gwanja mocarä ndathiaga kuona mwana
ngathigera mundu wa mocari ni ndoka kuona mwana na ni mageranirie nani muno ndacoka kuria raisi thutha-ini ati magera mekaga maundu mau mothe nigetha nditigire tondu ndathikuona mwana ngerwo jeterere hanini ndagikoraga mwana wako igitwo gatagati wa maiti ingi utangienda kuona no ni mau mothe ndionaga tondu mwira wa ngoro yakwa na uria ndeigaga aca mwana ngithiĩ Kenyatta imu yakwa ndathia ndĩ na ihoya ngai andiũkĩrie mwana na ndathiaga ndanendutĩrwo mwana ũcio nĩ ndamũhutagia ngerirĩria na ũrĩko ngai wariũkie mwana ũyũ tondũ nĩ ndirikanaga wiki ĩyo nĩgetha mwana wakwa akue gĩkuũ gĩake nĩ kĩonekete na gĩkuũ gĩake kĩambĩte kuoneka through my sister wokĩte gũikara gwakwa mwana ũcio tondũ nĩ arahukaga ũtukũ wa manane akarĩra akarĩra na rĩu harĩa akomaga makomaga my sister noho akomaga nĩ ũndũ wa kĩrĩro kĩu gĩa ũtukũ rĩ rĩu my sister nĩ athumbũkĩte thikũ iria ikarĩte gwakwa akĩnjĩra hĩndĩ ĩyo my sister arĩ mũhonoku na no nyende acokerere ngai rĩngĩ tondũ nĩ a na nĩ ahũthĩkire nĩ ngai ihinda rĩu kũmenya atĩ kwarĩ na ũndũ warĩ mbere akĩnjĩra hĩkĩrĩro kĩu mwana ũcio arĩraga nĩ atuire itua ũtukũ ũmwe rĩ ndegũkoma nĩgetha mwana ũyũ okĩra one nĩkĩĩ kĩmũrĩragia arĩraga o ũguo rĩu mwana okĩraga kayũrũrũka rĩu ngakiuga tondũ mena my sister nĩ my sister nĩ ekũmũrora rĩu my sister na ndathiĩ kũrora mwana ngagĩkora gũtirĩ kĩndũ kĩratũma arĩre my sister rĩrĩa atĩ okĩrire atua itua rĩa kũrora mũthenya ũrĩa okĩrire akĩenda kũmenya mwana arĩraga nĩkĩrĩ atĩ okĩrire mwana tondũ okĩraga kũrĩra aikarĩte thĩ-rĩ arora mwana aonire mwana kĩongo gĩake gĩothe kĩihũrĩte njũkĩ yaani we arona tarĩ movie arona onire mwana kĩongo gĩake gĩothe amũmũrĩka akĩthithima akĩona mwana ũihũrĩrĩirwo nĩ njũkĩ nginya gũkũ maitho ararĩra akĩrigithaga maitho-ĩ tondũ atĩ arageria kweheria njũkĩ ici ciĩ maitho-inĩ ciehere akĩona tarĩ we ũrona maũndũ make agĩkoma na my sister akĩhe message ĩyo na akĩndũma gwĩ kanitha fulani wĩ taũni tondũ nĩkuo athomaga kanitha popular mũno wĩ taũni akĩnjĩra nĩ ũgathiĩ kũu nĩkuo pastor ũcio nĩ ũkamuona no nĩ ndayoire ikinya na ngĩthiĩ ndathiĩ nĩ nderirwo nĩ aca ndingĩmuona itarĩ na appointment ngathiĩ mũthenya kĩĩ ngathiĩ mũthenya fulani na make appointment ngĩmera ĩhĩndĩ ĩyo ndakuona tondũ ndĩna message hiũ mũno ndithĩkĩte ĩyo ndakuona pastor na ndathiĩte na mwana ũcio nĩgetha ahoere ngĩgirio kũmuona nĩ aca ngĩinũka mũciĩ ndĩna ruo rũingĩ mũno na ndainũka mũciĩ rĩ mũthenya ũngĩ ngĩthiĩ gũcera kwa my friend warĩ o hau arugaga thambutha ndĩ kwa mũtumia ũcio rĩ rĩu ndarĩ na mwana ũrĩa wigaga mwana thĩ ũgĩcoka rĩu nĩ wona mwana wa mĩaka ĩrĩ ndũkĩmũtigaga mũno mwana e nja na niĩ ndĩ nyũmba thĩinĩ gũkũ kwa mũtumia nĩ gwokaga pastor wa kanitha wao e hau nja rĩ pastor agĩũka rĩu niĩ twĩ nyũmba thĩinĩ na mũtumia ũyũ rĩ akĩũria ũyũ mtoto ni wanani rĩu arageithia mwana na harĩa nja makĩaragia ũrĩa mũndũ arageria kana pastor ũcio akĩũria ũyũ mtoto ni wanani akĩrwo mamu wao e gũkũ nyũmba thĩinĩ aingĩra akĩrwo nĩwe nyina wa mwana pastor ũtarĩ wa nyona aya mekĩraga kanjũ akĩnjĩra mama huyu mtoto kuna kitu inamsumbua na huyu mtoto kifo imemwandama nĩwona rĩu nginyitithania story ĩrĩa ya my sister ũndũ ũcio ũkĩndua nda mũno akĩnjĩra Saturday kamũiria Saturday kinye thaa ithano ũkarehe mwana nĩ ngoka gũcera gũkũ rĩngĩ ũkarehe mwana ũcio gũkũ tũmũhoere na ndĩrenda gũkũhe time ĩno nĩgetha onawe ũhoe tondũ kũrĩ ũndũ ũkumĩte thutha na mwana ũyũ nĩ andamĩtwo nĩ gĩkuũ na akĩnjĩra ndũkanatĩre no Saturday ĩyo ĩgĩkinya mũthuri wakwa twokĩrire rũcinĩ mwana ũyũ arĩ na kĩrĩro gĩtarĩ kĩrĩro nginya kĩani changanyire ndiaririkani kũndũ ndetĩtwo nĩ pastor ũyũ mũthuri nake agĩũkĩrĩra maũndũ marĩa make ndaratũhe time nyũmba mwana ũyũ ngĩciria nĩ kũhũta kĩrĩro kĩrĩa arĩraga ngiuga ndĩmũhiũ irie ngima yarĩ ya hwaĩ
Gima no kamu ili demu ne gene ni mwa no yore aga taku ike doke rari ya naku zini wake. Ali ili gima within no time. Kumu igira dhani uwo. Dhani deare kedo. Akire ili ili ya nake nina. Agesa wakare ule ni odo wakere doge kere. Na ili ya kinye teha dode da kubwa manegene ginyamasi ya na. Agekira ni ya mwa no siye mofu utoa wakimera mwume na kuuja. Nuona leo niyo na time yako lirika na kweko dudere tozi na mwana. Ndio ina gene riria rikuona maundu ma mothe ndiaririkanire no takimenye mwana uyu riku kikugi yake ndakinyirie thaithano iria nderetwo twale mwana kuria ni pastor to nderetwo ndikakirie thaithano niguo ndokire gwitwo riu haria ngwaritie ndoka gwitwo ni kairitu ga tata ndakora mwana e haria jana soso. Hena hadu dienda utusokie. Shushuri. Mwumira hari ya haburiri. Mwakorire susu anyitete mwana. Edhi ya tenikete. Nuduru ratu irati hiri. Shushu au gire oete mwanaku. Ludhu wago di Kenya hata na mauduma umothe na gusokari. Utiri odoge dete keriri okumenya. Ginya thaisi duwe. Ona thaisi dike kwera kiri ya kiora gire mwana. Todo guko ndirathi kumuona Kenya atari ni ndirikanaga mudo wa Mosa ri uria watendaga ni akinyonirie maundu maingi muno kundu andu arire ciimba-ini ciothe ngihingurirwo maduru wa mothe o muthenya ndathiaga ngakora kiundu tofauti kiundu haunting ni yundu icio cia makagia thutha no hindi iyo ndiamakaga tondu kiro giakwa kiari mwana wakwa na tondu neha muthenya nginya ndathire ngi akinjuria kana uke tumwethe haha riu ni uranjethithia agithia kihingurira kidrua ki guko thini kiganyanitio na waya no riri ahingurie kidrua giki ciana iria ciaitikire thi twana twaguciarwo tukuite tuinge tuke haruruka kirimo guo na ndiainainire no agiko uri todo ciana icio ciaitika thi ri ambie gucinyita ngingo akanyuguta kou akanyita gaka goko akanyuguta kou aramoyania ta indo ma indo moru akimaikagia kou no ni ndarorire mundu ucio ngimuria atiriri wapendwa maundu maria turaigua guku niwe imagine twana tungitugonyokete ngingo tungituikarite na tuitui harurukite tukahana kirima na rĩu aratwoyania ahingũrĩte kĩndĩrua gĩkĩ agĩtũnyugutaga kũrĩa thĩinĩ kona kana kaingĩra kĩwaya-inĩ gĩkĩtegetwo gwoko gakaingĩra kũu kana kĩũndũ niĩ ndacokaga gwĩciria thutha-inĩ na nĩ kĩaheire twa andũ na rĩu ona no ũkĩũrie twa andũ makamenya atĩa twana tũu rĩu ndĩ ngwĩciria tũu nĩ tũrĩa ndonio tarĩ tũrĩa tũteo tũdisposagwo thibitarĩ tondũ mũigĩre ũrĩa tũigĩtwo rĩu nĩguo ndamũririe atĩrĩrĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ cuari mwana wakwa na nĩ ũĩ nĩ wa mĩaka ĩrĩ-rĩ wanjĩra tũke tũmwethe gwĩ twana twa gũciarwo nĩkĩ nĩkĩĩ kĩratũma wĩke ũguo nĩ ndaiguire ruo mũno kũringana na nĩ kuona ndonire ekĩte ũguo intentionally pole haya akĩnjĩra pole ona nĩ ndiganĩirwo ngwĩciragia nĩ kana kanini agĩtua nĩ ariganĩirwo agĩgĩthiĩ kĩnjĩra ũka tũmwethe ũkĩambia kũngucĩria kana hihi ha akĩngucĩria madrua ma kũgucia kangucĩria kĩmwĩra ithĩ ndũĩ mwana wakwa nĩ mwana ũramũnjethera kũrĩ andũ agima na nĩ ũrona nĩ andũ agima cuarĩ na hihi niĩ ndireire gũkũ no okorwo nĩ acenjetio harĩa tũramũigĩre ndagĩka ya mũico nĩ akĩnjĩrire nĩ amwona kĩmũigĩrĩra metha thikũ icio mũgwanja nĩ onire ũruo rũingĩ mũno nginya handũ ndetirwo nĩ ndetirwo obici nĩ ndatũmanĩirwo kĩtwo obici mũthenya ũmwe
na rĩrĩa ndathire ngĩkora mũtumia akĩnjĩra nĩwe ũcugurikaga maũndũ ma mocarĩ na akĩnjũria ndagwĩta gũkũ ngũria atĩrĩrĩ ũngĩmenya kĩrĩa kĩũragĩte mwana wakurĩ no wende cira hĩndĩ ĩrĩa njũririe ũguo nĩ ndamwĩrire niĩ thĩna wakwa na kĩrĩa ingĩenda kũmenya to mwana wakwa ndararĩ mũrwaru rĩ niĩ no nyende kũmenya nĩ kĩĩ kĩũragire mwana wakwa o ũguo tu akĩnjũria hatirĩ ũndũ ũngĩ ũkwenda kũmenya hatirĩ ndũkwenda cira na ngĩrigwo nĩkĩĩ gĩatũmire njũrie ũguo kĩmwĩra niĩ hatirĩ cira ĩ tondũ ndona ngucanio ĩrĩa ĩkũrĩa rĩ ndingĩhotana na mbara ici ndaiguĩte hotekete na ngaiguaga thĩinĩ wakwa ngai hehihe na to mwana ũyũ rĩu mami nginya mami twanjĩrĩte eke ngai agakũrĩhĩria tiga kũrũa mbara na andũ aya tondũ nĩ ĩronekana ĩno nĩ mbara ĩramenyeka kĩhumo kĩayo tigana nao ndarĩ na ruo no ngaigua kũrekereria tondũ ngai nowe ũĩ rĩu niĩ ndarĩ rĩndĩ no rĩkorwo kĩndũ kĩrĩa nderiragĩria mũno rĩ nĩkĩ kĩũraga mwana na mũtumia ũcio rĩ akĩnjĩta rĩ nĩ ndakoretwo previous day ndathiĩte rĩ ũyũ mũndũ ũratendi gũkũ mocarĩ rĩ akaninjũkĩra akaninjũkĩra akanjũria atĩrĩrĩ haiya nĩwe mwana ũyũ nĩ egwĩkwo postmortem no wende mwana ekwo postmortem tarĩ gũthima no akĩaria akanjĩra atĩrĩrĩ he na nĩ ũrarugagĩra mwana ũcio wega mwana ũcio nginya maguta mwĩrĩ no hakiri ciakwa itinjĩre atĩrĩrĩ kumbe aranjĩra ũndũ wĩkĩkĩte maguta maya me thĩinĩ wa mwana mwĩrĩ rĩ amoneire kũ nĩ aranjĩra nĩ ndĩrabindaga mwana wega mwana ũcio ararĩ na afia ngarigwo mwana kĩimba mamenyete ena ararĩ na afia atĩa nĩ anjĩrangire ciugo nĩgetha rĩu njoke gwĩtwo nĩ ũyũ mũtumia nĩ ndambĩte kwĩrwo ciugo icio na hĩndĩ ĩno anjĩtire obici rĩ niĩ ndiakĩũĩ riboti ya mocarĩ yumaga ndacokire kuona thutha ngĩkora karatathi karĩ ka mburu metha-inĩ na karĩ na pati igĩrĩ nĩ harĩ ũrĩa pati ĩrĩa ĩkoragwo na tũkanya kanya ũguo atĩ no ũmĩtinie ĩtegũtarũka ngĩkora karatathi kau metha-inĩ na ngĩona rĩtwa rĩa mwana wakwa no thutha-inĩ ngĩũka kũneo riboti ĩyo karatathi kau ndonire metha-inĩ rĩ ndonire pati ĩno yathĩ njeherie ũguo mũthenya ũyũ manjĩtaga already nĩ mekĩte mwana postmortem na mũtumia ũyũ nĩ amenyete kĩrĩa kĩa mwana na nĩkĩo njũragia kana no nyende cira na niĩ ngĩmwĩra ndikwenda cira na thutha anjũria ũguo rĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ thiĩte kuona mwana rĩ cũcũ wa mũciĩ ũrĩa nĩ anũmĩrĩire na rĩrĩa ndamuonire akĩingĩra kũrĩa Kenyatta mocarĩ ũrĩa wanyitĩte mwana ĩto nĩ erwo nĩ thiaga kuona mwana mocarĩ na ndiũĩ abindĩtwo na maũndũ marĩkũ tondũ twarĩ ndũgũ mũno no mũkĩre ũrĩa okire naguo gũkũ hakuhĩ ahũre tondũ aingĩra ũguo rĩu niĩ ngĩmũkenerera cũcũ umekuja ona ndamuona ndambirie kuo ngĩmwĩra cũcũ umekuja akĩnjĩra ndũkanjĩre okire akĩnipointi ũũ akĩnjĩra mwana ũcio ekwo nyamũ icio ũkĩte kũmwĩkithia gũkũ nĩ ũkũmenya kũrĩa ũkũmũthika nĩ gwethe mũgũnda wa gũthiĩ kũmũthika niĩ na ndimenye gĩtũmi gĩa kwĩrwo maũndũ maya ngĩrigwo kaĩ cũcũ anjũkĩra na ũũru mũingĩ atĩa no ũhoro ũcio nĩ wakĩhĩtũkire ũguo na nginya gũthikwo kwa mwana wakwa athikirwo ta niĩ ndĩ mũgeni thiĩte mathiko mene tondũ waigua harĩa maũndũ mothe maharĩrĩirio na gũtirĩ mũrata wakwa wetĩkĩrio gũka ona kũhe pole ona kũnjĩra atĩa maũndũ mothe mathandũkũ na cikĩharĩrĩrio na mwana wakwa magĩkorwo nĩo mamũkua kũrĩa athire gũthikwo niĩ hana ta niĩ ona ndirĩ nyina wa mwana ndiũĩkaine mwana athiĩ gũthikwo niĩ hana ta niĩ ona niĩ ta ndĩ stranger na mwana ũcio pole sana kamwĩrorari ona gũtuĩka nĩ rũgano rwĩna ruo rũnene mũno koguo rĩu ndũkũmenya ũrĩa mwana egũthikwo ũkũthiĩ oro ta mũgeni nĩ ta mwarikwa
Nirana mwarikwa dathi guthika mwana you know nio mareka maundu mothe na mwana wako muthikire uri athikirwo nagu agigithikwo guo ihenya ihenya maundu matari maingi pastor on... no pastor ni uyo fafa wa muthuri nio macugurikire uhoro wa maundu mau ona gutihana ta kwina pastor yani mwana athi guthikwo tu athikirwo ko Kiabu, kwa musi. Duberi, kuri aliu, papa, muduri wako, na mamu wa maheto mugunda ni soso. Nikuwa dhikiruo. Sana mudhe udika ni kuri kafuri. Na, uhoro wa mwana uge gedhiroguo. Haune dhudha togo sokete. Na liu ni tuoka haa hali oyoge na ke ura kwa neki odere la gaida kadunye mwano oge. Tore ole agedhire. Na kumagi ya hau uri unidaki umakuwa mudhuri. Dako bora nyomba. Mudhuri na ke kuri ya nea dhinambele na kudhokana. Na todo goro ya kwa noe muedete. No dadhi ya weka ate ya kumuedha. Nori uhaha dako bora nyuba neka nidhari. Na haha geri le siyanari. Mudhuri dake kuhiru wanezi gari. Eto. Wadina tu anato higa na leu nyubeno dadi na siyanari dhatu. Todu kari ya kaka na nika hapasi. Na heka na muirole li arori yoro wako. Kari ya kari hedra wale ipiru wale uri onako. Asa. Kana kari ya le. Lili adahi kile musi yoyo giona ole ya kuhana le. Giona digire ya mwana wako kutogo tile na wendo. Na mwana wako wakikoro mudhuri yori uguwa hanete. Ni ya huraga siyana siyake gona tagisi huraga yori otari wake. Giona mwana wayo igimure he. Ona rumena rure rwethi ni wafa amirena ori. Matigi accept mwana wako. Gedisaidi mwana wayo. Ona musi wito kuina dhena ate toko wali na dhena mwiki. Leke mwana wako wakorele na kuhu. Todo deko na mudo wako muetekira. Na nede igu wakaru ugeo na mwana wako wake huro kana agiteso. Kana agisagura ni onasi ya naisi ige. Todo onaisi dena siyo. Nisi ya sagura na yona marito. Oko na mwana ori otuitu wako unia rafi wako kira ori aduite guito. Ori aduite guito mwana osi odaro yotari mwana wako. Ndi ugeo na kwena dena. Kiwa mwana wako aleki akorire gisagi. Na agege korira kuhu. Na agethe abiriri yago dhinabere na motore. Na itali no hoti. Atino daithi mwana wako ya gisagi. Na yune kuhurana na motore. Nde korari udesingo madha. Desingo madha moruwaru. Tore udhivita ndauma. Dirika vete. Siana sino ilerea. Siana isi nyoba na yawa kukora. Kanidege kimadu kenoga ne kukore na nyoba. Ginya kundu twagire thire twathamire utuko na twathamwo utuko kuria ndathire kuheo guteithia mutumia ndaheirwo gutoka makara gatari ginya kioro agitwe ha gukoma mutumia wari mwega muno agithamia makara make akimacokia kando agitwe handu ha gukoma na ani aturehagira cai o rucini na madathi ndanathi kumwetha hau gatuha kaungienda kumenya kuria thire tu ndimwire ni wega Toi, dari unyanyi tiriire. Kuri igi akomaga nja hindi iyo na akinyonia wendo. No hari atari no hoti munene. No ni andeithirie. Na hau uguo ngiambiriria maica ma gukomboraga nyumba. Hindi iyo ri guko guko gwakwa gutiraruta wira thaa ici. No hindi iyo ni kwaruta wira. Ngithikiri kavaga uguo ri ngietha wira wa mukawa. Haringa na ngianerwo wira. No, wira uyu ndarugaga pancake, no na pancake ndokorwo ni ndohothire strength nyingi muno. No rimwe ni ndakeheagwo wira wa gucabu mukawa-ini. Wira wa gucabu mukawa-ini niguo warehagira guoko thina to guoko kumbi kwambiriirie thina ni undu wa kuruta mawira. Kumbi mikiha ni kuri ndagitari maciita tendons. Na tondu tungi twiho hindi ino riu ndatheswo na kahiu igithire ngetwo.
gisha mora ni ge woko woge affect wole ge todo ni ge kahioga kiuma kauma gatine tia woko woko da gitare ya dora akejira dikarute wira murito ge mori ya woko ruta ira na dena siyana jeki ati akejori oge kena lele oge kuwa maku maiwe kafuri kana oge kena lele ona okawe mwaju kana ohana ati ya maku onage wehau ni woko decide ndio ni ona deru oguori ona geiguwa ruo woko ndarutaga wira ona murito ona kutahama ina ke niguo kire isio siya dhiri ata ikegusagia dhuda yu dhavi ago nyita kedoe mukawa ine ido ikaharagana gioraga ido nyigi mwono gekora ndafuto wira gekora mkuoko ni kuregire kuruta wira gekora le une dambi ya gotu kanero ni moto olire tabutie kuruta wira na woko gani dambi ya kuruta wira na woko mwono kuri ya une dehere na mudhuri na mudhuri ni athie atwikite was ni ukuri ya kuhudu ni ya nani ya ni kuguru kapiyo na leo ni onani ya ginya leo ni derathie ndire ona wendo wa mucie no leo ha ko kinya haha tene thia kumurora ri haria ndire ndirarikia haria ndakwigira ciana ni anyitwo ni thigari athire agikara ruma nda mieri ena anyitwo aikarira ruma nda mieri ena kuringana cira haria wekireirwo ni cira itoe ati kwina cira ndamenyire thutha ndauma thibitari ngirwo kwina cira wekibira mweri ciganona ibujirie waikarire thibitari ihinda rigana atia kindu gia kindu 2 months mieri iri ndu hinde muthuri anyitwo nake ni ikara ruma nda mieri ena na niri ri ngigieka muno ni ndagiikana ciana guku na muthenya uria wakinyire wa cira ri my mom ni okire ri kuria ndaikaraga kage mwene ndamwire toke andorere ciana ni getha thi muthenya wa cira no utuku ucio ri muthenya wa cira ri ni ndaiguire nie ni ndahoyaga muno na ni ndayuragia ciuria nyingi muno kuringana na mucii wakwa ni wathukire na ndendete muthuri na ndamenyaga ndari na mahitia kuringana na uria ndamwire ni kiu ndu giokire undu uyu ni wathumburaga na ngaigua handu ha kumumena ni kumuhoera ndamuhoyagira muno na ngeririria na uriko ngai wa mucenjia na urikorwo ngai waringa kiama acoke no mwaria marenda kumwika uru ngai tu uringe kiama riu muthenya uyu wa cira ri utuko gugikia ri nderire mai mamu ngithi cira-ini tugithi igoti-ini ngira mami nie mami ndiri na cira ndu ngimwira kigwetera ritwa ria muthuri wakwa ngimwira nie ndiri na cira nake mami twangũthũkĩirie akĩnjĩra we nawe ni ũgũtiga korwo ni gũkũraga akũragire ri ũngĩrauga atĩa tiga kuga ndũrĩ na cira mũndũ ũcio no nginya ngĩmwĩra niĩ ngai anjĩra ndigathi gũcira nake tondũ ũguo nĩguo ndaiguire na ngĩigua ndigathi gũcira nake na wĩthi ndĩrũcira nĩ twagĩthire mamitw na marakara maingĩ mũno tũgĩcemania nginya na mathainirũ mathainirũ nake okĩte na marũa ma mathare makũpruvĩra igoti mwana wake ndarĩ kĩ ndarĩ sawa rĩu nĩ kwarĩ na mũndũ ngĩigua mena conversation na mami witũ mami witũ arauga ũcio no nginya ohwo nake akauga ndakuohwo ona ndĩna marũa haha makĩambia gũkararania rĩrĩa twakinyire harĩa igoti-inĩ rĩ ngĩigua ona ndikarore mami witũ na ndikarore mathainirũ ona ndikarore ũ kana ũ tũtarĩtie kiugo ona kĩrĩkũ nĩ ndehĩtithirio na baibũ no gũka kũgũka kwambĩrĩria kwaria ũhoro wa cira rĩ korire kwaigua ũrĩa wa cira etagwo atĩa prosecutor akĩnjũria Elizabeth nĩkĩ ũgwoko igũrũ ngĩmwĩra madam niĩ ndirĩ na cira arekirie karamu thĩ akĩnjũria atĩ niĩ ndirĩ na cira ndigũcira nake ũramaanica atĩa ngĩmwĩra niĩ nĩ ndanina cira na ndirĩ na cira na ndigũcira nake aigire karamu thĩ agĩtana akĩhehanĩrĩra hau ũguo makiuga njĩtwo mamu wa mwanake arĩa yambirie kũhũra makobi agĩkenaga nake mami akĩrehe ũru mũingĩ mũno akiuga ũyũ no nginya ohwo ũyũ mũtumia akĩambia kuga mwana wake nĩ mũrũ akĩrwo tehera haha taumaina kũu inyuĩ nĩ inyuĩ tũkuoha we aroka na marũa hawa kuga atĩ arĩ mũrũaru wa mwaregete kũmũtwara thibitarĩ ataneka hamu ĩno ekire nĩ ũndũ wake ũguo tiga gũtũrehera marũa ma thibitarĩ gũtwĩra atĩ kĩ
twari gukaruma na haruna githingi honjo ngiuri ukani andu akana ni majikireere bitisho na ngirwo jarie uma ndimugitire na gutire huru kuona ogikoro ciro cio ni mundu ujikireere bitisho thindi unine matini na gacira tocio tondu ucio ni attempting murder na no nginya mundu ucio oho gimera nini goro ine yakwa kwirutira kwa goro yakwa nini ndiraigwa ndimurekere na ndire na cira nake ngihojwo muno ngitwarwo kwi madam uge nake akenihoji gimera nini ngiorio no wani na cira uyu ndukaucokire ngimera I ni twagithire kiwithi ndiro kesi harĩa prosecutor akĩnjĩra nĩ ũĩ cira ndũrĩ hĩndĩ ũkaũcokia rĩngĩ kĩmera ĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte aciari aciari nĩ mareheanĩire thĩna mũno mamitũ nginya akĩenda kũruta mbara kũu ona akĩenda kũngana ngĩmwĩra nĩ niĩ nĩ ngai ndĩraiguire akĩnjĩra ndigacire na mũndũ ũcio tondũ ti kwenda gwake kuma hau niĩ ndamũkirwo wapendwa inyu murati zikiririe adwa guko tukoragwo ni arathime ni magire twana kwoguo ni tuwe turaigwa tukihuga ioni na ku ni mugwetikira aya ugikia muko riu kumanagia house ira ni wathira ni ya ni ya ni ya ma ona bia iria cia cirutagwo ndi ni bia cia ke cia rutetwo ugituika ni igucokio tondu riu cira ndunagithina mbere ndiu ni kiigiirwo ndiu cietagwo atia igituika ni magakinengerwo na tuma ri ni akinjokagiria ngatho na ukona mundu ndari biu ndari sawa no ni tuma ndiagicokire kwao ndacokire ukuria ndagikomborete ndakomboreirwo ni kanitha na kuu ni ambiriirie amenya ni okaga kuu kurehe bunjo muno na agiuka akiambiriria kurora indo iria cingikorwo ci ciake kuu ta muringiti ndakuwite akiambia agikua kiuga indo ciake itigwika atia uyu waruta je na agiuka agoka kuwa kanuma ona kuhura ngateithuragwo ni andu ngaiguaga ruo ngona kaba ingiamwohithirie no ngaigua aca reke guikare uguo ngai anjirire ona akĩhũraga bado no ndamũrũmagĩrĩra kwao ngĩmwetha ngĩrirĩria na ũrĩko ona ngore ngai aringĩte kĩama ahonete acokereirwo nĩ meciria make akanjĩra ona ndamenyaga nĩ atĩa areka andũ arĩa mabuatire we mwĩroreri no kũririkana mũndũ twarĩ nake wetagwo Pastor Sara ũrĩa wakũ waumĩte kũrĩa Nakuru ũrĩa wahikĩtio nĩ mũkora ndiũĩ kana na ngoro ĩyo the same spirit ũmũthĩ tũrona mũndũ ũhana ũguo ũguo ũkĩrorera rũgano rũrũ no ũringithanie na rũu rwa mũhunja actually na mũrario ũndũ ũmwe he mũhunja wĩtagwo Pastor Sara nĩ rĩu tondũ nĩ twamenyana nĩ tũgũthiĩ nawe hĩndĩ ĩmwe Nakuru tondũ nĩ tũrathiĩ gũcerera arebia aekaga atĩrĩrĩ abindagi ĩyo nĩ golden nĩ ngoro ya thahabu ũkĩrĩ nayo rĩu rĩ nĩ tũrĩcoka nĩ tũgũka nĩgetha ũtwĩre rĩu tondũ nĩ mwatwarana na mũndũ ũyũ nĩ arokaga kũhũrĩra nyũmba ĩno rĩu thogothogo ũcio wa mũtũrĩre rĩu kuma hau rĩu nyũmba ĩno ũkomborirwo nĩ kanitha na cira nĩ waregire rĩu tũgĩcoka rĩ ũgũtũtwara rĩu rũgendo rwa kuma hĩndĩ ĩyo ya ya rĩu kanyũmba gaka mũraikara nginya thabarĩ ĩyo yothe tondũ nĩ tũĩ atĩ rũgano rwaku nĩ rũnene mũno no wĩ karibu mũno gũkũ ũthi wĩitũrũrĩte nginya rĩrĩa ngoro yaku ĩkahona mwĩrĩ nĩ twĩ na thabarĩ nene mũno ya gũthiĩ mwarĩ wa ithe witũ ũmũthĩ hau ũramwona aikarĩte ithuĩ tũtirĩ twaigua niĩ kuma rĩrĩa ndambirie kũnyita case ndindakona case nditũ ũũ tondũ rĩrĩa moka mahũtĩte gũkũ rĩ okaga ahũtie tũkamũhe kamũtu na tũkamũhe karia karuge no niĩ ndirakona case atĩ ona wamũhe egũthiĩ kũrugĩra kũ tondũ mũndũ ũyũ rĩ ndarĩ na gwa gũthiĩ twauma haha ona uma haha ndarĩ na kũndũ angĩthiĩ atĩ akome ĩĩ ndarĩ ndangĩ ndũngĩmũhe mũtu rĩu tiga ũmwonire na hau mwĩra aingĩra haha mũkawa rĩu nĩwonaga andũ arĩa makoragwo tu marorũra matarĩ na kũndũ marĩcoka mainũke ngwĩciria Elizabeth ahana ũguo nĩ kĩci nditũ mũno
na tuguthi na mbere tugithikagirie nginya tumenye niki gitumite gukinye level iyo mwiroreri ungikora na case teno we ungime sovu atia kana we ungika atia ni tugucokereria na nituwe ati ngai no ari tuheri umiriro asante sana ni gukororo haha leke tuke thutha wa ihinda ritari kuraya na rugano rwake makiria baraka sana.